Wega muno ni ndwa guthi na mbere gwikarania na ithwe ni gakinya kahinda kangi ga gukorwo na ndereti ya keri ya muthenya wa umuthi iria ni igi horo wa ugima muri tondu muthenya wa ramithi wothe kana muthenya wa kana ni tuko tugithie thibitari ni na kurora niki kiraria kingi ku mwena ucio na makirio muthi rira tuthie na mbere na gucokia ciuria wa turitie hindi wengi ciigi horo wa ugima mwiri na makiria wa mahindi ona gutika no mucoka muthi na mbere na horo wa mahindi tabarani ya kimuri tondu ni mukorwo na nginya ndagitari maru no thitire ndagitari Ann Kamunge ndagitari Ann Kamunge no mutaramu wa maundu megi horo wa mahindi na hindi no kwina heho ndegi ni makoretwo makinegena kana makikaya makauga ati ni gukoretwo na wongerereku wa ruo na andu makaigwa ruo muno na mathina ma mahindi makongerereka na njira nene muno na makiria riri kwina heho ukiriha na niki ureka karibu sana oya karamu na ifuku tuthome maundu megi horo wa mahindi tena ndagitari Ann Kamunge kiuria gyaku ndirakiamukira namba itu SMS thini wa studio 22488 no githi hara YouTube channel ite ya Inoro TV te hau live ni ukorwo gituma kiri na korwo ina kaya waru ndugitume no gitumira nginya kama ukana mase ciothe ni ciria ciaku ni cigutukinyira uku thini wa studio ndagitari Ann kuhana te rucine ndemega muno Njoroge. Good morning and happy to see you. Good morning, happy to see you again. Nditukenaga tondu twagwita ndiru warega guka nashukuru asante uri okuo wega fio na no murathomithia tondu wakijirie ona uri ukirio murutani ona ukirio ndagitari uri murutani no turathomithia hindi twetereire rira tugaga new admissions cia me. Okay. Yeah. Liuri, adagia nini maratikira guthoma horo wa mahindi? I think tondu ni makoretwo magituona guku mitambo-ini ri. Yes. We motivate them very much tondu ni nyonaga ciana nyingi muno ikihurira ikinjuria ndagitari no njike course yo wikite so ni irenda guthoma muno horo wa mahindi na de my encourage de mere it's a good job, a good job. Sawa sawa. Otogo dai kwira thini wa studio na ndagitari Ann Kamunge na ndagitari Ann Kamunge no togo dakwira tuko tugicokia ciuria gukorwo gituma guku thini wa studio kiuria kiria ugutuma namba ite SMS guthini wa studio ni 22888 kana 22488 nyandona kiuria kia mbere nigioka ndagitari na kiuria gitu kia mbere kiria twatumirwo kiraturia uhoro wa mundu gukira rucine ayukira rucine akaigwa ruo maguru undu atinginya ndagita ukinyithia maguru thi ndu agiukira rucine after toro haya tukeri uhoro wa mahindi ri tukoragwo generally tukiaria mirimu iria ikoragwo ikinyita mathina ikinyita mahindi. It's true kiuria giaku kiroria niki gitumaga tugiukira kiroko muno ri nikio gitumaga tugakorwo tugiturwo mahindi ngauga nima na gitumi ni giki Njoroge hindira wakoma utuko mwiri waku uthiaga he kindu gigatagwo balance mai makaraga na thiini wa mwiri na mai ni mathia makaingira thiini wa tissues maigira thiini wa tissues maga create pressure koguo ugithi gukira haria kiroko-ini ri ugukorwo wina extra pressure kana kugucuka kwa nyama koguo gukorwo wina ruo muno. A very good example guturwo kwa mugongo muno ugithi gukira kiroko uguturwo ni tondu taugire munyiginyigi niguo twinaguo ni ukoragwo na tunyamu twitagwo the disc ikoragwo isponge koguo ne igucagia mai utuko ciagucia mai ikaneneha ikagia na extra space cigaturithia mugongo makiria na noguo nginya kuria maguru-ini mai ni matwikaga mako flood thiini wa tissues maga create pressure tugakorwo riu tukigwa ruo muno kiroko-ini tugiukira mundu agikatia nyonaga andu angi mendaga atiriri agakona pilo nyingi agakora mundu aregira muno pilo na haria maguru-ini agire kuigira pilo maguru makorwo me iguru kaingi ungikorwo wina thina taru wa kuimbaga maguru hindi ria wakoma ri ni tugaga ukome wigite maguru maku at an elevated position koguo wakoma tiga kuiga pilo kiongo-ini iga pilo haria maguru-ini nigetha yoe maguru iguru and the reason ya kuiga pilo kuria maguru-ini ri ni ku help the drainage mai maya macoke na higo-ini nigetha matige kwaragana kuria maguru-ini tondu riu maragana tukugia na kuiba na kuigwa ruo thiini wa maguru maria so kiuria giaku ndacokia kuiga pilo kuria maguru-ini ri guteithagia gucokia mai na rugongo ukongerera pressure force of gravity ukamicokia na higo-ini iguikarira gitethi ukaigwa kiganda wikarira na wikarite thi kuganda wikarite thi aya ni kugukorwo kiganda njikariro ni ndona kiuria kiu toguo riu tuikarite thi ri tungiikara mathaa meri matatu ri kana tandu aria mathiaga rugendo ruraihu ri ni tukuganda nyama cia njikariro andu aingi ni magandaga nyama cia njikariro ni tondu nyama cia njikariro ikoragwo nogu na ni cigirirwo ni iria twikaga nerves ku thiini nerves icio iria ithiete nyama-ini cia njikariro ri cikoragwo ikiuma kuri mugongo maybe no tumonie kidogo if I turn this spine o niguo mugongo witu na wajire ndwagire ukorwo wi straight ndwagire ni gukorwo ono kiroro guo ubitwo ri nduri straight wena curve kidogo tugaga like a sigmoid small s ndwagire
nĩ gũkorwo wĩ straight. Runa ndai mwena ũrĩkũ Haya, ũguo wĩikarĩte rĩ, nda ĩna gũkũ. Maybe njokio nĩgetha eroreria itomone. This is now the ĩrĩa twĩtaga abdominal space ya na gũkũ mbere. Mũndũ aiguaga ũngĩhutia mũgongo nĩ ũkũigua tũtũ. Rĩu ĩno nĩyo ĩtagwo posterior spine, mũgongo na gũkũ thutha, kũrĩa ũngĩhutia na gũkũ thutha rĩu ũgakorwo ũkĩigua tũtũ, depending na nyama iria wĩ nacio. Kĩũria gĩaku kĩoria nda yaku ĩkũ. Nda nĩ stomach, but maybe wororia the digestive system mwena wa mbere nĩ ũrĩkũ. Nĩguo ũkoragwo mwena wa mbere. Na nĩkĩo ũrona ũgoka ũkaingĩra haha, rĩu haha nĩho tũkoragwo na iria twĩtaga organs cia reproduction, organs imwe cia digestive, na ingĩ ciothe ikoragwo rĩu ciĩ haha thĩiniĩ. So tũkũraga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga rĩu waikara thĩ rĩ, ũkagĩa na kũganda garũre rĩu ũguo. Nyama cia njikarĩro ikoragwo ikomeire gũkũ iria cia njikarĩro ciĩtagwo the gluteus muscles. Nĩcio ikoragwo ikomeire rĩa twĩtaga the pelvic girdle ĩno ũguo. Alright? Koguo andũ arĩa atungu me nyama ndungu na hips ndungu rĩ, citikĩrĩ haha hothe. Thĩiniĩ nĩkuo kwĩna iria twĩtaga the nerves, these yellow, tũnyamũ tũtũ twa yellow. Alright? Tũnyamũ tũtũ twĩtaga the nerve roots originating from the spinal cord kũrĩa thĩiniĩ. So nerve roots ici igũka ithire gũkũ nyama-inĩ. So twaikara thĩ for a long period of time, we will compress. Okay? So nerve itu igatuĩka compressed. No ituĩke compressed gũkũ nyama-inĩ. It can be compressed at the lumbar sacral region gũkũ spine-inĩ, na rĩu nĩ tũkũgĩa na kũganda. Kũganda kũu kũngĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ gũikũrũkaga nginya magũrũ na gũkũ kĩanda. I turn again nĩgetha rĩu mone harĩa tũkoragwo na ĩrĩa twĩtaga the hip joint, acetabulum, harĩa hip joint yũkaga ĩkaingĩra nĩgetha rĩu ĩgaikũrũka kĩhĩndĩ kĩrĩa twĩtaga the humerus bone, the femur. Tondũ mũndũ nĩ anjia kuona ũrĩa mwĩrĩ ũhana rĩ, replacement ĩkagĩrwo ha. Now this is the socket ĩrĩa ĩkoragwo na the hip joint, ĩrĩa ĩingĩraga the neck of the femur. Kakoragwo geta kanek kakaingĩra haha thĩiniĩ. Rĩrĩa twagĩa arthritis ya hip joint, na nĩ arthritis ĩrĩa twĩtaga osteoarthritis, ĩrĩa tugaga nĩ kũrĩka, hip ĩkarĩka. Kĩongo gĩkĩ gĩtikoragwo kĩnyitĩte ka ya kũgũrũ. Gĩũkaga nĩ kĩhingũkaga nĩ gĩthiũrũrũkaga. That's why tugaga it's a ball and socket joint, tondũ nĩ ũkũhota kũhiũria kũgũrũ kũu round, left, right, that ability nĩ ũndũ wa the hip joint nĩ irahota gũthiũrũrũka. Now tũgĩaga arthritis, kĩũria gĩaku hip replacement ĩrĩ ũkĩra kũ. Twagĩa na kĩndũ gĩtagwo wear and tear. This socket ĩkarĩka, neck ya the femur nayo ĩkarĩka, koguo rĩu tũkagĩa na arthritis, nĩ hagĩa na complete wear and tear, koguo rĩu harutagwo rĩu tũgekĩra artificial hip joint. Kĩũria, nerve ici rĩ cikoragwo tu o haha spinal cord-inĩ kana nginya ihĩndĩ rĩ nĩrĩkoragwo na nerves? Good, kĩũria kĩega. Nĩgetha rĩu ũkĩnjĩra ndaikara thĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũma ng'ande? Ũgande. Aya, harĩ model itũ ũrĩa tũmĩrutĩte rĩ, nĩ tũrutĩte, nĩ gũtinia tũtinĩtie. Nerve ici ikoragwo ihana ta ndigi. Actually haha ũguo rĩ, ciĩtaga hostel like, ihana gĩcunjui kĩa mbarathi, ĩtagwo cauda inguina. So gĩcunjui kĩa mbarathi gĩkoragwo na tũrigi tũingĩ. That is the same thing nerve cia haha ikoragwo ihana ndigi nyingĩ, nĩgetha cikũrũke magũrũ, ingĩ ithiĩ gũkũ ciero-inĩ, ingĩ ciũke na gũkũ nda. So tũkoragwo na a lot of nerves gũkũ ndigi icio. Alright? So iria ithiĩte magũrũ-inĩ rĩ, we have one major nerve tũmĩtaga the sciatic nerve. Yanjĩtie haha between the L4 L5 neho yũkaga rĩu ĩkanjia kwĩgayania, ĩgaikũrũka right lower lip na the left lower lip. Koguo rĩu kũu nĩkuo ĩrĩkomera. To insist on that, wauga gũikara thĩ, arũme nĩ magĩaga na gũturwo mũno kwa magũrũ gũkũ honge-inĩ, nĩ tondũ nĩ hagĩa na compression ya the sciatic nerve at the gluteal region. A good example, angĩkorwo nĩ araikarĩra ta wallet. I mentioned that, tondũ arũme aingĩ nĩ mokaga magĩturagwo, tondũ wallet nayo yũkaga ĩga compress haha, harĩa nerve ĩyo transverse ire ĩgaikũrũka na kĩanda. Okay. Koguo nĩ advice ya mũndũ ndagaikare thĩ for long. Na kana wallet ũkaruta. Kana wallet ũkamĩeheria. Nĩ tamĩkie haha mũhuko ũyũ. Good. Other thing Njoroge ũtanoria rĩ, gĩtĩ kĩrĩa ũraikarĩra rĩ, rekere gĩkorwo gĩ sponge, gĩtigakorwo gĩ hard. Tondũ the more hard it is, the more it will compress the muscles. Kanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ thiaga kanitha wa Gatoreki. Kanitha wa Gatoreki rĩ, twĩti iria cia tene
na gututuragia maru ihinda iraihu turagia maru ni ugwati guturia maru ihinda iraihu ni ugwati guturia kogo tukiro kanya mukara gaspe he korogero kiro gaspe ere matekirita gaspoje na ninyo na kanitha nyingi ni ciekiraga kau nika kugiririria tundu kahihinye maru tondu naho ni tugiaga arthritis ira itagwo ya maru osteoarthritis dogokira muthenya umwe ukore ugiturwo ni maru activities iria ureka rita guturia maru for a long period of time re na koro maru maria matire na hinya ri no maturehere guturwo kwa maru iriria karehe osteoarthritis ya maru ciuria ciukite uria utari wona good ni ndaikara thi ri I get pain in the hip joint and my feet become numb kana kuguru gwakwa ukaganda especially when the leg is at a right angle ni mwangi hida kuguru gwikarite at a right angle no anyita uria mundu ikaraga normally right angle ni uria kuguru ni gwikunjitie gwiru na gwekara again tucoke kuri nerve shitu haha auga aikara the for long at a right angle agaturwo nginyo kuria maguru anaiga for long aiga aikara the good the same nerve toga iraikuruka igaikuruka nginyo kuguru-ini igaikuruka I'm talking about now the sciatic nerve eikurukaga kuguru kiero na mbere na thutha igacoka igaikuruka haria iru-ini igathi haria twitaga gakere the calf muscle igaikuruka na thutha nginyo haria ndira-ini na kianda uguo niguo nerve ikarite wikarite thi at a right angle ri ni ukunjaga maru na niguo twikite tha ici wakunja maru ri ni ukumifoldera haria gatagati haria twitaga popliteal fossa gakere na haha thutha ni ukumikunja so nikie kugia popliteal fossa na thutha niziragia tiriri ndagitari mundu oka tondu ringi ndakio gikuyu ni egukwira ni gakere ri egukwira popliteal fossa daya murwaru okari wita ndagitari wa mahindi ri tutionagira murwaru haria let the patient come close to you kogo wonagira murwaru we haha agakwira ni haha agathio kuhuteirie ona nguo ni umuhumburagia nigetha wone tondu agukwira ni gakere karatura no ni karima gaka keiru na thutha karatura no akuonia ri ni ukumenya so reason ya mundu itu guturwo ni hip joint ino ri the same na no akorwe na arthritis so wega ni ahurwo bisha oneke thina ni njoroge ingikoma utuko nikilala nasikia mwili imechoka then hip bones na hisi uchungu na mbavu pia huuma good eyo ni ria itagwo general body fatigue tukomaga utuko nigetha mwiri witu ugie na kindu gitagwo rest ugiukira uraigwa ni unogokete but now riu turona urakoma ugiukira kiroko ri nirio unogete makiria reason muscles cia mwiri alright nishigiaga na extra fluid ikaiba ikanoga that is one hendiria wakoma andu aingi magiaga na kindu gitagwo poor blood circulation kana ira twitaga compromised blood circulation the function ya thakame guthie thiini wa mwiri witu ri ni gutwara oxygen na nutrients so tuonaga andu aingi makoma ri na maybe ndari na thakame ya kuigana ri ariukira na ira twitaga general body fatigue koguo nikio twiraga mundu kiroko giukira ri tiga gukira uthiete kuruta mihango yaku just do some simple exercise nigetha facilitate blood circulation etware oxygen na nutrients to all the body tissues mwiri ukarelax that is one number 2 andu aingi makoragwo na kindu gitagwo dehydration matinyuaga mai ma kuigana alright rira waga kunywa mai ma kuigana thiini wa mwiri waku ri tugiaga na general body fatigue tondu kwina accumulation of a lot of toxins giko thiini wa mwiri kingirite thiini wa mwiri all over so nyuai mai maingi ni mateithagia mwiri ukarelax tondu higo nicio ireruta giko kiria gitigarite thiini wa mwiri ndicoke mundu uria ngukwirite uraiga kuguru raitango ugatura ti maguru meri ni kumwe good kworio nerve itu tugire yakinya haha L4 L5 ithiage ikagayana towards the right towards the left ama lower limb kuguru kworio kana kwa umotho so depending na ni mwenu riku ehihinyetwo ri ekuganda kwa right kana agande kwa left kana agande maguru meri kama imefungiwa pale juu haya niki gitumaga heho ni kosaga arthritis one gatia ekitari heho ri tari kwina heho guo ri tari tigire twete mweri wa 6 urio makagia andu ari akuru na mweri wa 7 kwe heho nyingi muno ni tuma mundu ari arthritis okay twambe to define arthritis tugaga ni guturwo kwa marungo ithe ti joint risk factors maundu maria mangicungiriria gukorwo tukiturwo ni mahindi kana guturwo ni marungo ni ta heho
I always say kundu kuria kwi heho andu aria maikara kundu kwi heho ta area cia Nyandarua Mount Kenya ta gwitu ni matuikaga candidates akugia guturwo ni mahindi maya kana guturwo ni marungo ira tureta arthritis gitumi niki hindira kwagia heho mwiri waku ni udetectaga external temperature environment yori ni ya heha. That is one. Ya detectire nigetha retain urugari uria wi mwiri waku ri tugiaga na kindu gitagwo skin contraction, gothi yaku ya mwiri gacokanirira igetutunga nigetha ige urugari wa na thiini ndukaume. Riu yetokaniriria iria tureta muscle construction ri ni tukugia na extra pain tondu nerve ire muscles ni iria kogwo riu ni tuguturwo makiria. Haya hakire kingidona gikiurio nona hau njirie gatil kara gatonyaga haria the coccygeus ukarimaine kau ri acaka gakange ka hip joint gaka hau kange separate mundu ekaga atia nigathia gakarekania gwetagwo gukonoka gukonoka kangikonoka araria atiriri tondu yanjira atiriri ndi hau gwetaga konokete ni tukoragwo na two joints iria ikonokaga. One is the shoulder joint neno hip joint. Ikoragwo iria very simple procedure mundu acokagio ni otho surgeon nio mamicokagia ingikorwo ndiri na any dislocation ndiri na fracture no gucokio icokagio. But now the question is niki gitumaga ikorwo igicomoka hari oguo thiini ri kwi ligaments na tendons iria ikoragwo inyitithanitie ni ituikaga loose. Alright, ciatuika loose nikio hakonokaga. So that's why twiraga andu there are specific exercises ciekagwo nigetha strengthen muscles, tissues, ligaments iria inyitete jointi. Okay. Good. Niki gitumaga ndakoma na andu ingi marona thina metoro. Niki gitumaga ndakoma ngaganda kuguru kwa urio nginya ati no njukirire nginya thi niguo ndige kuganda. Kuganda hingo ciothe tugaga hena nerve iratuika involved. Turauga ni gukoma maybe the mattresses iria marahuthira ri ni mattress irahondeka. Tugaga mattress yaku angikorwo ni wa mikomera ikagia na irima ri mattress yo tijega na mahindi maku mecenjie. Reason muscle on the side of the spine ri wakoma ri curvature ya mugongo ni kuhukagwo hari ekomeire. Okay, so tukagia na kindu gitagwo scoliosis, mugongo cio kagonyoka kogwo hari hothe wagonyokera ri ni ukugia na ruo na muscle ni compression ya disc ika affect irritation ya nerve. Njoroge utuko moko makwa ni magandaga na magatura muno na kuigua tari thuraku irathie thiini wa moko nona thigiri kana thuraku nona kiuria kiega muno tucoke kwi munyiginyi uyu tukoragwo tuganitie into 3 heo yo wa ngingo-ini C1 all the way to C7 tuwitaka the cervical region na riu uyu wake andatu kwaragia uhoro waguo nerve iria ikoragwo ithiete thiini wa moko maitu ri ciumaga thiini wa ngingo-ini nigetha ithie thiini wa moko. Twagia sign ya numbness niyo twitaga kuganda kana tingling sensation na kuigwa tora thesho kana uraigwa indo iragutamba ri clear indication he handu nerve along the way guoko-ini ri ni iratuika irritated na ni akoma. So andu aingi makomagira moko wakomera moko ri ni ucompressaga nerve ciaku nikio tukwiraga look for a soft pillow nigetha ndugakomere moko. Pillow ikorwo niyo irakomera haha ngingo-ini ti moko. Pillow haha ngingo-ini na kiongo niho wakomera hau nduku irritate kana ndugu compress the nerves. Atiriri tatire horo wa mikomero kwa ndumenda gukoma nginya nada atirigetha ndakarote nikari makoma ati arakoma na mutoguo nigetha ndakarote angi magakoma marorete na iguru angi makorana magakoma na mwena ni njira iriku njega ya kuigirira no gukoma miena yothe ri aikodwe na any medical condition ri gukoma na njira ciothe ni okay hau ha gukoma na nda na ngara those are myths superstitions koma na however comfortable you are but tugaga atiriri the left side gukoma na the left side is no the right side is much better gukira gukoma on the left side reason ngoro imwe noyo so ngikorwo ina ta mathina ma ngoro ri wakoma na mwena wa left ri na nitaria tugaga fluid accumulation in the lungs mai mokaga magakomera ngoro area maybe tukagia na heart diseases. Haya nigoretwo na back pain for a month mweri mugima the same one mugongo witu ria turauga maybe hapa ni fafanue kidogo causes cia kana maundu maria matumaga tukorwo tugiturwo ni mugongo tondauga back pain assuming ni mugongo uyu I turn nigetha mahote kuona Njoroge he kindu twitaga discs
okay twina tuhindi turia tukoragwo tubangitwo and in between tukoragwo na iria twitaga the discs. The function ya discs ici ri ni gukireti kindu gitagwo flexibility nikio hotaga gwikuja, you know, you can bend you meneo tondu disc ino ni ra create space for that. Another thing, disc ino ni shock absorber, kogwo no uruge na udance da dunike mugongo uyu tondu disc ni ya guteithiriria tondu njirie kanyamo gake gatagati ga disc ri ni kindu kingihinywo ni kindu kingihihinywo na nikio rona twathi gacokana kia hinya gacokana yes, it is spongy kogwo ni gikuhihinywo na gicokane elastic like riu guturwo kwa mugongo ri disc ici ri uria turathi tukurite ri ni tugiaga na kindu gitagwo degeneration ya ici vertebrae eno ya iguru ikanjia gukura neno ikanjia kurika shikanjia gu compress the disc sha compress the disc eno ri tugiaga na kindu gitagwo bulging disc kana disc herniation igakora nerve na niko gakorona the red part ne disc imerete ekahihinywo igakora nerve ici the tissue nerve roots tukagia na irritation ya nerve ino iyo ni gu cause guturwo kwa mugongo orukanya mwaka wikite kare ndire niko gakunania hidi ya disc bulgete ne yumete kuri agiriire ici there's a difference between ino na ino mundu angehutia ni amiguaga ndongemeigua no ni ukuigua ruo so tuga one cause thina wa disc number 2 ni tugiaga arthritis ya tuhindi tutu tugaga arthritis is the wear and tear akagia na inflammation kogwe ga cause all that pain. Last but not the least, mahĩndĩ maya mothe ri makoragwo makomeirwo ni muscles. Tugiaga na kindu gitagwo muscle spasms. Ati muscles ici cia nyama ri ni cianyitana na tugagirwo ni gukorwo na kindu gitagwo balance ya back muscles na iria cietagwo core muscles ama abdominal muscles. Ciagucana ri ukona riu ni anjia guturwo ni mugongo, ni anjia guturwo ni guku honge. So bica ya x-ray niyo iturutagira igatuonia mahĩndĩ maya ri structure ni mega no tuhurage nge ya MRI igukorwo riu igituonia nerve ici ri ni ciakomeirwo ni disc ni twareirwo ni arthritis ni twageire osteophytes so all those things no ikorwo igiturithia mugongo. Apart from that ni kuri other medical conditions igituturithia mugongo. I'm not getting out of the topic but tondu kiuria kiu ni kiorio ri people like atumia aria mena conditions ta cia PID, pelvic inflammatory diseases affectaga the uterus. Uterus is the dekereo haha in our pelvic region. Uterus ekaiba cause guonego compress. So that pain eco radiate from the uterus yoke kwe mugongo. Kogo igwa mundu cio akiuga ndurago ni mugongo umaga na mbere ugoka na thutha. One cause. In men, prostate cancer, prostate enlargement and many other disease conditions. Kogo guturwo kwa mugongo ri to thina uyu ni twondigaga deeper tukoya history tumenye kana no akorwo na other medical conditions. Na jini kuri kuhurwo bica mundu agirie kuhurwo bica ri kugigwa mugongo gitura kana utanathie kwi ndagitari. With the current situation ri na with the economy ya Kenya ri bica ria the best ni ya MRI. No igoragoro kidogo CT gukira ici ingi x-ray na CT scan. Yes, na njugaga niyo the best ni undu wa riri itwonagia all medical conditions iria ingikorwo iki affect mugongo tondu ni hotaga go pick the bone ikahota go pick the disc ikahota go pick the nerves apart from x-ray ria yoyaga o ihindi peke yake. Okay. Igia batakari mari when I run or walk uphill ni kwa batakari mai I'm pretty comfortable. Yani njigua desa wagia batanginya stairs. Mwiri wothe. No ndajia guikuruka. Kuguru gwakwa kwa left kwa jaha he knee joint. Ukajia gutura. Nindiragia na fracture on the foot of this leg. What is the problem? Good. Anagia fracture. Kwa anauneka fracture ni kuga ni wanainika kwa. Ni anaunika. Yes. Na ndio kaunikite the same knee joint kana unikite handu hangi ha kuguru ku. Tugaga atiriri, the moment you get trauma ya ihindi ri the neighboring bones kana joints ni tuikaga cia kugia arthritis in future. That is one. Koguo yo ri ni unikite auga agithie uphill very comfortable but ageikuruka ni ri araturwo ni iru. When you're going uphill dokoragwo na a lot of weight on the knees tondu ni kwa batora bata you know, but when you are going down weight ino yothe ri irathi kwi marumaria. Okay, na nikiga gituma kumwe gugiture kumarege gutura meri kuria ni kwaunikite. Okay, kwaunika ri igatuika a risk factor ya kurehe thina wa guturwo kwa ihindi.
Well noted. Kĩũria nĩgĩcokie wega. Haya, ngacoka ngoria atĩrĩrĩ. Niĩ ngandaga kũgũrũ rũcinĩ ndokĩra. Na gĩkĩ nĩgĩcoketwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno maroria. Ngandaga kũgũrũ rũcinĩ ndokĩra, nginya ngaremwo nĩ kũrũgama na nĩ kũgũrũ kwa ũmotho. Rĩu reke gũturagwo nĩ kũrĩo. Ndanajĩra rĩtwa rĩake. As we said, kũganda guothe koragwo ĩ ndariri ya kuonania nerve irritation. And apart from gũkorwo ĩkĩirĩtĩtwo nĩ tondũ wa gũkũ tũrauga ũhoro wa mahĩndĩ na tũdisk-rĩ, nerves he irio iria ikoragwo ikĩmĩthondeka, nutrients for the nerves. All right? Koguo ũngĩkorwo wĩna deficiency ya minerals and vitamins iria ithondekaga nerves ici-rĩ, nerve ici nĩ igandaga. Okay? Koguo tũgĩka harĩa history taking nĩ twĩkaga nutrition advice ye mũrwaru. No ko ndarĩ na enough of magnesium, ĩgakomera nyama ikaganda, ena deficiency ya vitamins iria tugaga B complex, icio ciothe nĩ ciendaga kũrorwo. Haya, tajira rĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ tũtingĩkiuma haha ũtitakũrĩtie gĩkĩ-rĩ, tũgũkĩmenyerera atĩ no njĩra he kĩndũ wa gweta gĩa bata mũno harĩa tũrakoma. Andũ aingĩ moka mũndũ ambaga agateng'era kwĩigĩrĩra gĩtĩ-inĩ. Na rĩngĩ gĩtĩ kĩu-rĩ gĩtikarĩte wega. Ũgakora he handũ ũrekũnja. Ũgacoka ũkona ningĩ mũndũ nĩ athiĩ ũrĩrĩ. Mathĩna maya mothe maroka maruo-rĩ, no korwo na mamwe ti kũrwara nĩ mĩikarĩre nĩ our lifestyle. Tugire causes lifestyle itũ ũrĩa tũraikara. Rĩu ũngĩkorwo we ũtindaga wĩikarĩte ofici toguo ndindaga njikarĩire, ũraikarĩra gĩtĩ kĩhana atĩa, nĩ gĩtĩ soft. Number 2, sitting posture yaku-rĩ ĩhana atĩa, tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara upright. Tarĩu nĩwona ũguo njikarĩte, an angle of 90 between my gluteus na mũgongo, an angle of 90. But you see andũ aingĩ rĩu rĩrĩa maikarĩte ofici-rĩ, aikaragĩra gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ kĩrang'ara-rĩ, agatinda ang'arĩte. Koguo haha-rĩ hagakorwo hatigĩtwo space, nĩ gũthũkia mũgongo witũ. Number 2, lack of exercise, kwaga gwĩka exercise. Ũkĩrire kĩroko, waingĩra Royal Media, weka presentation, wathiĩ ningĩ wakoma, ndũreka exercise. Exercise he mahĩndĩ-rĩ na he joint-rĩ ĩteithagia circulation ya thakame yakorwo ĩ njega-rĩ, ĩgakwara all the nutrients and vitamins, oxygen kũrĩ mahĩndĩ maitũ magatuĩka stronger. So gwĩka exercise, dinauga kũruta wĩra, gwĩkithia mahĩndĩ maku exercise nĩ gũtũmaga mahĩndĩ marĩa magakorwo me more stronger na joint igakorwo irĩ more flexible. That's 2. Taking a lot of water, kunyua maĩ maingĩ. Harĩa nĩ twaririe ũhoro wa numbness nĩ irehagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo dehydration, kana kwaga maĩ ma kũigana thĩinĩ wa nyama citũ cia mwĩrĩ. So andũ aingĩ matihotaga kunyua maĩ, tugaga 6 to 8 glasses of water. Last not but the least, rĩrĩa waigua karuo kanini-rĩ, tiga kuoya painkillers, thiĩ wone ndagĩtarĩ, eke comprehensive check-up, one the cause ya ruo rũu, nĩgetha treat thĩna ũyũ ndũkae gũkaneneha. Hau rĩu nĩho tũcoka tukauga arthritis ndĩingĩraga na mũthenya ũmwe. Ũkaga ũgakora today is mild, rũciũ nĩ moderate, to an extent ikaya gũgakinya severe. At mild and moderate stage nĩ treatable, but woka severe stage nĩ kũigua nĩ mekwo knee hip replacement depending na thĩna. Thenge mũno ndagĩtarĩ nderũngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkaima hau ũtaheanĩte namba tondũ ndũngĩkorwo ũhĩtĩirie andũ aingĩ mũno, tondũ aingĩ nĩ marenda namba yaku. He namba yaku nĩgetha ũcokerie ndagĩtarĩ angĩta gũcokeria haha, namba 07. Namba yakwa nĩ 0721 902 613. 0721 902 613. Tinata kũrĩkia ciũria. Koguo wĩtĩkĩre nĩ ngũgũcaria ningĩ maybe after kahinda gatarĩ kũraya, nĩgetha ũkĩcokia ciũria tondũ ciũria cia tũtingĩhota gũcokia. No mũnya kũrĩa menaguo-rĩ, kwĩna ndagĩtarĩ ũngĩ ũroka bado kwaria ũndũ wa mahĩndĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Maru. Yes. We wagĩcoka ndũkĩgeithanie kũrĩa ũthiaga. Nĩ ngũmageithia. Na nĩ twakena mũno ndwa gwĩtĩkĩra gũka. No mere ngoragwo gũkũ Nairobi na Thika. Asante tondũ wahena namba-rĩ nĩ megũkwarĩria. Asante tuma na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkĩrora ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ na tũgũcokagia ciũria iria ũtũmĩte. Tũtirahota gũcokia ciũria ici ciothe tondũ wa mathaa, no kwĩna ndagĩtarĩ ũngĩ ũroka thĩinĩ wa tabarĩra yake mũrĩme ũkorwo na ndagĩtarĩ wĩtagwo Maru makĩrora maũndũ megiĩ mahĩndĩ, koguo ndũgathiĩ haraya. Nĩ reke ndĩkĩrie hau handũ-inĩ ha Kamau akagĩa na timu yothe ya Inooro rũcinĩ ndũgĩtindie wega na twĩrane mũthenya wa rũciũ Ngai enda.